Gũgũtabanagio ũrĩ mũcemanio wa thayũ na wa kuruguria tabarira ya maĩ mwena wa Gatitu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyeri tauni thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Mũcemanio ũrĩa ũharaganirio nĩ ũteti wa mwaka wa 2022 na uthimani wa hinya gatagatĩ ka mohoro wa Kieleweke na mohoro wa Tanga Tanga. Githagathago kiambiriririe rĩrĩa arumiriri mumbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ngunjiri Wambugu mang'ethanire na arumiriri MCA wa wadi ĩno ya Gatitu Simon Muturi, ũndũ ũrĩa ũcenjirie rĩrĩa mũcemanio ũrĩa ugwikinitio nĩ minista wa urimi Mwangi Kiunjuri. Na kuma haraya ngundi buna mateke nĩ cigũthirĩkaga igũrũ. Atongoria aya anyu othe rĩ gũtirĩ ũtanyitĩte itemi. Ngunjiri rĩ ũyũ mũrona rĩriai mucemanio wa mbere rĩ twekire Nyeri na heshimi wothe ya Nyeri tukĩrĩkanĩra tũrute wĩra hamwe, andũ makĩrehe miradi yao, mukamia ikaire hau, mutecimu ikaire hau, igathe ikaire hau na arĩa giothe. Igeria rĩa minista Mwangi Kiunjuri rĩa kũhũrĩre mũingĩ ũrĩa uma na mang'ũrĩ rĩtinagia na umithio nake agĩkora thĩinĩ wa gĩthurũri gĩkĩ. Ona thutha wa ũhoreru gũcokereria mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti-ini Rahabu Mũkami na ũkoretwo arĩ mũrũmĩrĩri wa mohoro wa Tanga Tanga ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndanaheo mweke wa kwaria. Nona thengia ya Kiunjuri kũgeria kũmwĩtarĩria mũingĩ, arũmĩrĩri a Ngunjiri Wambugu matinaregeria mũrũgamo wao. Uthimani wa hinya gatagatĩ ka mohoro wa Tanga Tanga na Kieleweke ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022 ũkiumĩrio ũtheri-inĩ. Githagathago gĩkĩ gĩkĩonania mwatũko ũrĩa ũrĩ ho gatagatĩ ka atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya, kĩũria kĩnene arĩ Wanjikũ agateithĩkĩra kũna Nyeri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.